ubarikiwe Yesu, wewe ni mwema. Ubarikiwe Yesu, wewe ni mwema. Uinuliwe Yesu, wewe ni mwema. Uinuliwe Yesu, wewe ni mwema. Ee Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Mtakatifu, mwenye nguvu katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui, wakazama kama risasi katika maji makuu. Ee Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui, wakazama kama risasi katika maji makuu. Ee Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui, wakazama kama risasi katika maji makuu. Uinuliwe Yesu, wewe ni mwema. Uinuliwe Yesu, wewe ni mwema. Ubarikiwe Yesu, wewe ni mwema. Uinuliwe Yesu, wewe ni mwema. Uinuliwe Yesu, wewe ni mwema. Utukuzwe Yesu, wewe ni mwema. Gowa sangai gore kenete mbashiria makoa mema deru tondo wiki wagereire tengo bangai igotire tawe atengo gosangai gore kenete mbashiria makoa mema deru tondo wiki wagereire tengo bangai igotire tawe ni wano wiki wagereire wano wiki koina merera wiki onene waita nakobararia nanakogoza ni wano wiki wagereire wano wiki koina merera wano wiki
Sana ruoro remero akoa Ariboraga Ora wa inyana Ora igoro Igoro Rama uno mame Inyana ti Nesha kufa Sana ruoro remero akoa Ariboraga Ora wa inyana Ora igoro Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa mũno na twagũcokeria ngatho we ũtũgĩrĩte igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai we mwĩhokeku we wĩ wa ma gũtirĩ Ngai ũhana tawe mawĩko maku nĩ magoro na nĩ matũgegetie thengio nĩ gũtũiguĩra tha thengio nĩ gũtũiga muoyo thengio nĩ gũtũrathima na njĩra nene ati twirehire gũkũ na magũrũ maitũ nĩ tũraigua nĩ tũrona Ngai twĩna meciria magima mũthamaki mũnene ithe wa kĩgongona twĩna moko ona gũtirĩ ũndũ tũtangĩhota gwĩka Ngai nĩ twagũtĩĩa mwathani twamenya nĩ kũrĩ andũ me thibitarĩ mũthamaki matoĩ kana nĩ gũkĩire kana nĩ gũtukire no ithuĩ ithe witũ ũgatũhe hinya twagĩgũthaitha mũno tũrekere mehia maitũ marĩa tũhĩtagia tũgĩteta ona tũgĩcokia ona tũgĩka maũndũ mwathani Ngai ũrotũiguĩra tha wĩtĩkĩre gũtũthembia na thakame yaku na nĩguo wamũkĩre igongona ritũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na makĩria ona tũkĩrĩa metha yaku Ngai ũtũtherie mehia mothe marĩa twĩkĩte kuma Jumatatũ kũrĩa tũthiĩte gũtakũgocithĩtie we maũndũ marĩa mothe moru twĩkĩte twagũthaitha tũiguĩre tha twaharagania wĩra wothe wa shaitani tuokĩrĩra mĩbango yothe ya ngoma twahoya hinya wa Ngai ũtaware na ũrute wĩra thĩinĩ wa congregation ĩno mwathani twambararia your altar ĩthamake kĩgongona gĩaku mwathani kĩrute wĩra mwega any other altar my Father we bring it down in Jesus name roho wa Ngai tũtaware roho wa Ngai twarĩrie roho wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ amen ikani mwĩrĩ bo ũrĩa rwĩragwo thamaka you know it Jesu thamaka Mũrũthi wa Juda mũnene witũ thamaka Jesu thamaka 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 Jesu thamaka thamaka Jesu thamaka Mũrũthi wa Juda mũnene witũ thamaka Jesu thamaka karaithe nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩngĩ rekei tũikare thĩ ĩno nĩ ngwatanĩro theru na tũkũhũthĩra ibuku rĩrĩa rĩkũrũ
ithe witũ wĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo thamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ cio mũthiro cia gũtũigana no twehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we namo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩ we na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho mũtheru waku thĩinĩ wacio nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Gũthoma maathani mothe tũrĩkĩrĩrie harĩa mũico. Ngai nĩaririe mohoro akiuga atĩrĩ niĩ nĩ niĩ mwathani Ngai waku ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiga niĩ ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianĩro wa kĩndũ o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ kana wa kĩndũ gĩ gũkũ thĩ kana wa kĩndũ kĩ maaĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe nĩ gũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩ ũiru ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana nao ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri itha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Ndũkanagwete rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ nĩ ũndũ Jehova ndakoiga atĩ mũndũ ndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩake na itherũ. Ririkanaga mũthenya wa thabatũ wamũrage rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ ũgeka maũndũ maku mothe no mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku mũciĩ nĩ gũkorwo Jehova nĩombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene ona indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa thabatũ akĩwamũra. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe magũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Ndũkanoragane ndũkanatharanie ndũkanaiye ndũkanaigĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana o kĩndũ gĩake gĩothe. Ithuothe hamwe Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twagũthaitha. Rekei tũthomerwo the collect ya mũthenya wa ũmũthĩ. Then waraka. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 19 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Rekei tũhoe. Ngai wĩirwo nĩ wendo nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũruta na ũndũ wa mũrũguo Jesu atĩ mũndũ wothe ũkwenda kũneneha no mũhaka atuĩke ndungata. Twĩna ngatho kuona atĩ Jesu atũrutire ũũ na kĩonereria gĩake we mwene. Tũteithie nĩguo o ta Jesu twĩrutagĩre gũtungata arĩa angĩ tũtegũtara ngarama nĩguo rĩtwa rĩaku itheru rĩkĩrĩrwo kũgathwo. Amen. Ahibirania emwe ni page 1360. Hebrews chapter 1 from verse 1 to 4 tushoke to the chapter 2 thome 5 to 12. Ahibirania emwe kuma muhari wemwe nginya 4. Ngai ũrĩa waragĩria maithe maitũ matukũ-inĩ ma tene na tũnua twa anabii akaragia na ikĩro nyingĩ na njĩra nyingĩ-rĩ o matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria nĩ atwarĩirie ithuĩ na kanua ka mũriũ ũrĩa atuire mũriũ o ũcio. Nake we tondũ wa ũrĩa akengete
nĩonithanagia riri wa Ngai, na niwe mũhianĩre kũna wa ũrĩa Ngai atariĩ, na ningĩ niwe ũtiragĩrĩra indo ciothe, na kiugo gĩake nĩ ũrĩa kĩna ũhoti. Ũcio rĩ, arĩkia kũhoroheria andũ mehia, agĩikara thĩ guoko-inĩ kwa ũrĩa mwene ũkaru o kũu igũrũ. Nake nĩ gũtuo atuirwo mũnene gũkĩra araika, o kũringana na ũrĩa agĩirwo rĩtwa rĩagĩrĩte gũkĩra rĩao. Tũthiĩ mũrango wa kerĩ, twambie mũhari wa gatano, hau page 1361. Nĩ ũndũ araika rĩ, tio matuirwo agwathaga thĩ ĩrĩa ĩgoka thutha, o ĩrĩa tũkwaria ũhoro wayo. Ĩndĩ mũndũ mũna nĩaheanire ũhoro gĩkĩro kĩmwe, akiuga atĩrĩ, kaĩ mũndũ akĩrĩ kĩ, tondũ ũmũririkanaga? Kana mũrũ wa mũndũ nĩ kĩ, tondũ ũkaga kũmũrora? Ũmũtigarĩtie hanini aringane na araika, ũgakĩmwĩkĩra riri ona ũkaru ta thũmbĩ ya ũnene, ona wamũtuire wagwathaga mawĩra marĩa marute nĩ moko maku. Nacio indo ciothe ũgaciga thĩ ya makinya make, ciathagwo nĩwe. Kuona atĩ nĩaigire indo ciothe watho-inĩ wake rĩ, ndarĩ kĩndũ atigarĩtie gĩtaigĩtwo watho-inĩ wake. Ĩndĩ rĩu tũtirĩ tũrakinya kuona atĩ indo ciothe cigĩtwo watho-inĩ wake. No ũrĩa tuonaga rĩ, nĩ ũcio watigarĩtio hanini aringane na araika, nake nĩwe Jesũ. Tũkamuona ekĩrĩtwo thũmbĩ ya riri ona ũkaru, tondũ wa ũrĩa onire thĩna wa gũkua, nĩgetha atĩ nĩ ũndũ wa wega wa Ngai atuĩke wa gũcama gĩkuũ ithenya rĩa andũ othe. Nĩ ũndũ nĩ kwamwagĩrĩire we Ngai ũrĩa indo ciothe ciombirwo ituĩke ciake, ona nowe waciũmbire rĩ, akĩrehithie ciana nyingĩ kũrĩa kwĩ riri, atũme mũtongoria ũrĩa wa kũmatongoria magĩe na ũhonokio, agĩrĩre kwagĩrĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa anyamarĩkire. Tondũ rĩrĩ, we ũtheragia andũ, nao andũ arĩa matheragio othe hamwe moimĩte o kĩhumo kĩmwe, na nĩ ũndũ ũcio ndaconokaga akĩmeta ariũ a ithe. Akoiga atĩrĩ, nĩngamemerekia ariũ a wa ngumo ya rĩtwa rĩaku, nĩngũina ũhoro wa gũgũkumia kĩũngano-inĩ kĩa andũ arĩa amũre gatagatĩ-inĩ. Ningĩ akoiga atĩrĩ, niĩ rĩ, nĩwe ngũtũũra ndĩmwĩhokaga, ona ningĩ rĩ, onei niĩ ũyũ twĩ hamwe na ciana iria ndaheirwo nĩ Ngai. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Injili yo, Yende mbere, yende wapi injili ya Yesu? yende mbere, yende wapi ichirio, yende mbere, yende wapi injili ya Yesu, yende mbere. Ndio maana tunasema yende mbere, ndio maana tunasema yende mbere, yaokoa ichirio, yaokoa injili ya Yesu, wayaokoa ichirio, yaokoa injili ya Yesu, yaokoa. Ndio maana tunasema yende mbere, ndio maana tunasema yende mbere, ndio maana tunasema yende mbere, ndio maana tunasema yende mbere. Tũgũthoma ũhoro mwega ta ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa injili ya Mariko, mũrango wa 10 kwambĩrĩria 2 nginya 16. Mark chapter 10 from verses 2 to 16. Namba cia kuonana rua nĩ 1154 1154. Na kwĩ Afarisai mokire kũrĩ we makĩmũria atĩrĩ, watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie mũndũ ate mũtumia wake?
na nĩ kũmũgeria mamũgeragia. Nake agĩcokia ũhoro akĩmoria Musa amwathire atĩa. Makiuga Musa nĩetĩkagĩria mũndũ andĩke marũa ma gũtigana nake amũte. Nake Jesu akĩmera atĩrĩ, amwandĩkĩire rĩathani rĩu nĩ ũndũ wa kũũma kwa ngoro cianyu. No kuma o kĩambĩrĩria rĩrĩa indo ciothe ciombirwo, gũtitũire kwĩragwo ũũ, amombire marĩ mũndũ mũrũme na mũndũ mũka. Na nĩ ũndũ ũcio mũndũ mũrũme nĩagatigana na ithe na nyina, magwatane na mũtumia wake, nao erĩ matuĩke mwĩrĩ ũmwe. Ũguo-rĩ, matigacoka gũtuĩka erĩ no mwĩrĩ ũmwe. Nĩ ũndũ ũcio arĩa Ngai agwatanĩtie mũndũ ndakanamatigithanie. Na me nyũmba thĩinĩ arutwo makĩmũria rĩngĩ ũhoro ũcio. Nake akĩmera atĩrĩ, mũndũ wothe wa gũte mũtumia wake ahikio ngĩrĩ, ha ũhoro wake nĩ atharĩtie. Nake mũtumia we mwene angĩte mũthuriwe ahikio nĩ ũngĩ nĩ atharĩtie. Ningĩ andũ makĩmũtwarĩra twana atĩ atũhutie, nao arutwo makĩmũkania. Nake Jesu ona ũguo akĩrakara akĩmera atĩrĩ, rekei twana tũke kũrĩ niĩ, mũtige gũtũgiria, amu ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa matariĩ tatu. Ngũmwĩra atĩrĩ nama, mũndũ wothe ũkamũkĩra ũthamaki wa Ngai takana ndagatonya guo ona atĩa. Agĩcoka agĩtũiyũkia moko-inĩ make, agĩtũrathima, agĩtũigagĩrĩra moko. Arĩ na ariũ a Ithe witũ, gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Tũrũgamĩte oro ũguo nĩtũkumbũra wĩtĩkio wa Nikea. Ithuothe nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe Ithe witũ mwene hinya wothe, Mũmbu wa igũrũ na thĩ, na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarwo nĩwe wa mũmwe, waciarwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ. Ngai umĩte Ngai, ũtheri wa ma umĩte, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarwo na ti kũmbwo ombirwo. Ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio. Akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ. Na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ witũ hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩnyarirwo, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ithe witũ. Nake nĩagacoka na ũnene acirithĩre arĩa memuoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ tũragĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe wĩ gathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ ncaire kũriũka kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Maũndũ marĩa mothe mũkwenda andũ mamwĩke inyuĩ, mekagei omo onao, nĩ ũndũ ũguo nĩguo wandĩkĩtwo watho-inĩ ona mabuku-inĩ ma anabii. Rekei tũikare thĩ tũtongorio mahoya. Nĩ marĩ readers using your own words. Mũhoere bũrũri witũ, nĩ mũrona ũrĩa kũhana. Mũhoere mĩciĩ itũ na mũhoere kanitha. Mahoya hoyaga harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani. Ndonye harĩ we, ndonye harĩ we, ũkanĩngwetereire kĩhurũko kĩega harĩ Mwathani, gĩkeno kĩa ngoro harĩ Mwathani. Ndonye harĩ we, ndonye harĩ we, ũkanĩngwetereire. Mwathani mwega na mũtugi, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo,
ngoro citũ nĩ igũcokia ngatho mũno Jehova Ngai nĩ tondũ wa mawĩko maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ thank you mũthamaki nĩ tondũ nĩ twarahũkire na tweharĩria na tuoka thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtatanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai, na nĩgetha tũgũcokerie ngatho, tũtĩe rĩtwa rĩaku, tuge nĩ magũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ thank you Jehova nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũnyita na guoko gwaku gwa tha, nĩ tondũ tiga nĩ tha ciaku tũtingĩrĩ ho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twagĩgũtĩĩa na twakwambararia na twakwĩnyihĩria mũno mũthamaki mwega. Nĩ tũkwenda kũhera mehia na mahĩtia marĩa ũngĩtuona twĩnamo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, marĩa manjĩgirie igongona rĩrĩa tũkũruta haha Jehova Ngai rĩtĩkĩrĩke nĩwe, na magirio tũrathime mũthamaki mwega. Gĩtũthĩnie na thakame ya mũrũguo Jesu yaitĩkire mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa mehia maitũ. Twoiga atĩ tũrĩ ehia na nĩ twĩkĩte nĩ twĩhĩtie na nĩ tũrahoya gũtherio nĩwe Jehova Ngai. Thank you mũthamaki nĩ tondũ wa andũ aku kũngana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, nĩ tũkwenda gũtĩĩa rĩtwa rĩaku. Makĩria nĩ tũkwenda kũririkana bũrũri ũyũ witũ Jehova Ngai watũheire oro ũguo tũhũ wĩtagwo bũrũri wa Kenya. Nĩ tũkenaga Jehova Ngai nĩ gũkorwo tũrĩikaria gũkũ mũthamaki mwega, nĩ tondũ gũkũ nĩkuo waugire tũikare na nĩkuo tũkenagĩra na nĩkuo tũrathimagĩra na nĩkuo tũcemanagia na moritũ maingĩ Ngai, nawe ũgatuĩka wa gũtũhotanĩra mũthamaki mwega. Nĩ tũkwenda kũririkana atongoria aitũ mũthamaki rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ ũtũhete bũrũri mũthaka, bũrũri wĩna riri, bũrũri productive, no Jehova Ngai nĩ magĩte ũiguithanio, na kiugo gĩaku gĩtwĩraga Jehova Ngai atĩ harĩa andũ maraiguithania hau nĩho ũkoragwo ũkĩrathimana. Twakĩhoya wĩtĩkĩre kũmateithia na nĩgetha matike kueyona o enyewe, mone atĩ matongoretie mbũtũ nene, kĩrĩndĩ kĩnene Ngai, makwĩrirĩre mũthamaki na macoke kũnyitana na kwaria na rwario rũmwe Jehova Ngai. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mũtongoria wa bũrũri ũyũ mwathani ona mũnyinyi wake mũthamaki. Makĩria mahinda maya kũrĩ na ngũĩ marenda kũmũruta gĩtĩ-inĩ gĩake Ngai, twamaneana moko-inĩ maku Ngai. Reke wega waku ũmaigane rũcinĩ rwa ũmũthĩ, reke Jehova Ngai mecokere na mamenye kũrĩa matũroretie mũthamaki, mone ti therũ tio maretungata, ĩndĩ mahetwo itĩ icio nĩwe, nĩ tondũ we nĩwe wamũraga andũ aku Ngai kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Jehova Ngai. Twakĩhoya Jehova ũmeke wega, ũmarĩrie na mwario ũrĩa mekũigua mũthamaki mwega, nĩ tondũ tũnegenete mũthamaki, tũgathiĩ Gen Z magathiĩ bara na gũtirĩ rwario maraigua kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ, no nĩ twĩ we waria nĩ mekũigua, nĩ tondũ we nĩwe mũthamaki wa thamaki. Thank you mũthamaki mwega nĩ tondũ wa MPs othe mũthĩnjĩri wa Isiraeli, mwathani mwega mete o mũndũ rita rĩake, ecokere mamenye kana ũguo nĩguo magĩrĩirwo nĩ gwĩka Jehova, nĩ tondũ nĩ tũgwetereire Ngai, na mahinda maya tũretĩkia Jehova twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩciria ũhoro wa mathibitarĩ, nĩ tondũ Jehova Ngai kwĩna moritũ maingĩ mũthĩnjĩri mwega. Twagĩgũcokeria ngatho na twagũtĩĩa na twagweterera na twetĩkia Jehova Ngai atĩ thayũ nĩ ũgũkorwo kuo thĩinĩ wa bũrũri witũ Baba mwega. Ũcio noguo tũhoyaga nĩgetha tũhote kũruta wĩra, nĩgetha tũhote kũrera ciana citũ ithome itarĩ na mathĩna mũthamaki mwega, nawe Jehova Ngai wamũkĩre ngumo na ũgoci kuma ngoro-inĩ citũ Baba. Gĩtũteithie mwathani na ũririkane bũrũri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũririkane ona ciana citũ ci macukuru-inĩ mũthamaki, ũririkane Jehova Ngai arĩa mamaroraga, ũririkane arimũ othe mũthĩnjĩri wa Isiraeli, na nĩgetha ũmatuge wega mũthamaki. Arĩa othe maroraga ciana mũthamaki, twamahoera Jehova Ngai ũrĩa umanaga na kũrĩ we, nĩ tondũ aingĩ ao nĩ mahũthagĩrwo nĩ mũcukani, na ciana cia bũrũri ũyũ cigatuĩka cia kũũra, cigatuĩka cia kũnyarirĩka, imwe na gũkua itarĩ na mahĩtia mũthamaki mwega. Twagĩkũhoya Jehova Ngai ũtũhe ngoro njega, ngoro Jehova Ngai ta yaku ya kwenda mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha rĩrĩa tũrĩtungatanaga ithuĩ ene tũtwarwo a gwĩka ta ũrĩa we ũngĩenda, nakĩo kĩrathimo gĩaku Jehova Ngai tũgakĩgaĩra. Gĩtũririkane ithuothe Jehova Ngai, twahoya mbura ya kĩrathimo na nĩgetha tũhande tũgagĩa na irio cia kũrĩa mũthamaki mwega. Thank you nĩ tondũ nginya hau nĩwe tũkinyĩtie ho, nĩ tũroiga atĩ wĩ Ebeneza. Twakĩrekereria moko-inĩ maku na twetĩkia nĩ ũkũrũgama na bũrũri witũ na nĩ ũgũtũhe thayũ. Thĩinĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Tuendelee na mahoya.
Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twĩ mbere yaku twĩna ngatho nyingĩ mũno, makĩria mũno nĩ ũndũ wa gũtwarahũra ona gũtũrehe nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe. Thengio Mwathani, tondũ ti kũndũ tũkwagĩte gwa gũthiĩ, no ĩndĩ nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩkĩo tũrehire gũkũ nĩgetha ũke ũtũhorerie. Mwathani, nĩ tũreneana moko-inĩ maku tũtuĩke wa gũtũthambia na thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo, na nĩguo tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka ona magongona marĩa tũgũkũrutĩra Ngai Ithe witũ wa igũrũ. Ona mahoya ũkũhoywo nĩ ndungata ciaku, tũkahoya Mwathani atĩ nĩ ũkũmathikĩrĩria wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Na rĩu Mwathani, tũrenda kũrehe mĩciĩ itũ o hau mbere-inĩ yaku, o ĩyo Mwathani ĩkoragwo ĩritũhĩte, o ĩyo Mwathani ĩtũrĩte na njũkanĩrĩro, o ĩyo Mwathani ĩtũrĩte na maũndũ mararitũhĩra arĩa angĩ ngoro. Twakĩmĩneana moko-inĩ maku mĩciĩ itũ na ciana citũ Mwathani, twahoya ũtuĩke wa kũmĩririkana na njĩra ya mwanya, ũtuĩke wa gũcerera o mũndũ wothe wĩ gĩikaro gĩkĩ, makĩria mũno mũndũ wothe ũritũhĩirwo ona no ũrĩire gũkũ oke akũhoya ihoya. Twahoya Mwathani akĩinũka, ndakainũke ũrĩoka, no ĩndĩ ainũke akuĩte kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gũthiĩ gũcambaca gwake. Twakĩneana ona ciana citũ Mwathani, icio ciuma cukuru, o icio nacio iritũhĩte ũguo cigatuĩka cia gũcina macukuru. Twamaneana moko-inĩ maku Mwathani, twahoya ũtuĩke wa kũmagarũra, na nĩgetha Mwathani mũndũ atuĩke wa gũcũthĩrĩria mũtũrĩre wake. Nĩkĩo nĩ tũrakĩneana ona andũ mena arwaru kwao mĩciĩ Mwathani, tũkahoya ũtuĩke wa kũmaririkana, ũtuĩke wa kũmahũthĩria mũrigo ũrĩa menaguo Ngai Ithe witũ wa igũrũ. Nĩ kũrĩ angĩ marwarĩtie na marigwo ũrĩa megwĩka, makaga kĩndũ mangĩthiĩ thibitarĩ nakĩo. Twamaneana moko-inĩ maku, twahoya Mwathani atĩ nĩ ũgũtuĩka wa gũcerera mũndũ ndungata yaku yothe represented gĩikaro gĩkĩ, tũkahoya Mwathani atĩ nĩ ũgũtuĩka wa kũmũririkana na njĩra ya mwanya, na ũtuĩke wa kũmũhũthahũthĩria ũritũ wa ngoro yake. Mwathani, nĩ tũrokĩrĩra maroho mau ma gũũkanĩrĩra Mwathani thĩinĩ wa mĩciĩ, njũragano itarĩ na njĩra Mwathani, ona njũkanĩrĩro cia mbara Mwathani mĩciĩ-inĩ, nĩ twaregana nacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twahoya ũtuĩke wa gũtũririkana na njĩra ya mwanya, ũtuĩke wa gũtũcerera, na ũtuĩke Mwathani wa gũtũririkanaga hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũha mũno. Twakũhoya ihoya Mwathani, ũgatuĩka wa gũtũhũthĩria. Nĩkĩo nĩ twakĩmĩneana mĩciĩ moko-inĩ maku Mwathani, makĩria mũno mũndũ wothe wĩ gĩikaro gĩkĩ ũkire mũndũ nĩ ũndũ wa ũritũ wa mũciĩ wake. Twahoya atĩ nĩ ũgũtuĩka wa kũmũririkana na ũtuĩke wa kũmũhingĩria merirĩria ma ngoro yake. Twakĩneana ona arĩa angĩ Mwathani tũriganĩtie nao, ona angĩ matanoka kanitha Mwathani, na no maritũhĩirwo nĩ maũndũ ma mĩciĩ yao. Twamaneana moko-inĩ maku, twahoya ũtuĩke wa kũmaririkana, ũtuĩke wa kũmatungata, na ũtuĩke Mwathani wa kũmaheaga kĩo gĩa gũũka nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha tũgoka gũgũcokia ngatho twĩ hamwe. Ona rĩu ningĩ tũgoka Mwathani gũkũrehera mabataro maitũ twĩ hamwe. Twakĩneana harĩwe, nĩ kũrĩ angĩ ona mena ciana special mĩciĩ Mwathani, mararigwo ũrĩa megwĩka, nĩ ciamohire ona nĩ marigirwo ũrĩa megwĩka, no ĩndĩ we wĩho, hatirĩ ũndũ ũremaga na gũtirĩ ũndũ ũritũhaga. Twakĩneana mĩciĩ ĩyo itũ moko-inĩ maku rĩu, twahoya ũtuĩke wa gũtũririkana, na tũkĩinũka Mwathani, tũtikainũke ũrĩa tũũkire. Twakũhoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Gĩtina gĩa kanitha nĩ Mwathani Jesũ, nake nĩwe wokire akiuma igũrũ, oke gũkũ akarie andũ arĩa morĩte, nĩgetha amakũre na thakame yake. Ngai tũhoe nĩ ũndũ wa kanitha, nĩ twakũgatha Mwathani nĩ ũndũ wa wendo waku ona ũtugi waku. Thengio Mwathani tondũ nĩ warutire mũrũ waku wa mũmwe Jesũ Kristo akue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, ũkĩmũtua igongona Mwathani Ithe witũ rĩa magegania na rĩa goro, nĩgetha Mwathani tũkona muoyo. Nĩ tũgũkena Mwathani tondũ Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ atuĩkire gĩtina kĩrũmu kĩa wĩra waku gũkũ mũhuro wa riũa. Na rĩu Mwathani Ithe witũ nĩ tũkwenda kũneana wĩra ũrĩa ũthiĩte ũkĩrutagwo na mbere moko-inĩ maku, makĩria thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ngai Ithe witũ, wĩra ũrĩa kanitha ĩthiĩte ĩkĩrutaga wa kũhunjia ngumo yaku, tũkaũhumbĩra na thakame ya Jesũ Kristo. Ithe witũ, na tũkahoya Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ũririkane kanitha waku mũtheru, kanitha ũrĩa wa ma Mwathani wa ndungata ciaku iria ihoyaga na ma na ti itherũ. Mwathani ũmaririkane,
thiĩ ũgĩkĩraga andũ aku hinya mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, ona mahinda marĩa caitani okĩra na agoka na mwaki mũnene, Ngai ithe witũ ũgetĩkagĩra gũtũhotanĩra na mwathani ũgatũrũgamia na ũgatwĩka wega. Mahinda maya ma kũrigĩrĩria caitani nĩ arutĩte wĩra mũũru ithe witũ wa kwananga wĩra waku, akarehe ũhoro wa morutani mahĩtanu, akarehe ũhoro wa ndawa cia gũthũkia andũ, akarehe mwathani ũhoro wa ũgũta thĩinĩ wa kanitha, akarehe mwathani ũhoro wa waganu thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ngai ithe witũ mũtũra muoyo, no rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũkwenda kũhumbĩra wĩra waku na thakame ya Jesu Kristo, nĩ tondũ mwathani ithe witũ we wakuire nĩgetha mwathani wĩra waku ũkarũgama na andũ aku meonagĩre gĩkeno thĩinĩ wa nyũmba yaku. Twakĩhumbĩra wĩra waku na thakame ya Jesu Kristo nĩgetha ũmenyagĩrĩre, nĩ tũmenyaga atĩ we nĩwe mũrori waguo na nowe ũhotaga kũũtũũria mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, na tũgakũgatha mwathani. Ona mahinda maya tũra-celebrate ũhoro wa mĩaka 40 na mahinda maya tũragĩire na kĩmũrĩ kĩu gĩa gũtũririkania ũhoro ũcio, ĩtĩkĩra kwarahũra ngoro citũ nĩgetha mwathani iririkane na cikara ikĩririkanaga na igĩthuthuragia ũhoro ũcio mwathani woimire kũu kũraya. Mahinda macio warehirwo kũu Mombatha na ũgĩcoka ũgĩũka Kabete na ũgĩcoka ũgĩthiĩ Mũrang'a na ũgĩcoka ũgĩũka gũkũ. Ngai ithe witũ tũteithie gũtuĩka partakers a ũhoro ũcio, ndũkanareke mwathani tũcoke kũrĩa twoimire, no mwathani ũikare ũgĩtũririkanagia na ũgĩtwĩkaga wega atĩ watwĩtĩire muoyo na mwathani nĩ ũtwamũrĩte nĩgetha tũkawona. Twakĩneana wĩra ũrĩa kanitha ĩraruta moko-inĩ maku, twaneana Archbishop moko-inĩ maku Ole Sapit, ona twaneana Bishop witũ Canon Charles Muturi moko-inĩ maku, na Archdeacon yothe mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, na area deans yothe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, makĩrĩ o twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ Beatrice Wanjanja, tũkamũneana moko-inĩ maku agĩtũtungata mũthenya wa ũmũthĩ, ũmũrathime o hamwe na family yake. Ona mũtungatĩri witũ ũrĩa tũtarĩ nake mahinda maya, o harĩa arĩ mwathani ithe witũ mũmenyerere hamwe na family yake, no mwĩke wega. Twaneana lay leaders moko-inĩ maku magĩgũtungata mwathani makĩrũgama in the gap, wega waku ũkoragwo igũrũ rĩao no mekage wega. Ona twaneana ona athuri a kanitha na atongoria othe a ikundi mwathani moko-inĩ maku nĩgetha ũmaheage hinya magĩgũtungata mwathani, ũkamaheaga wega waku wa igũrũ na ũkamarathimaga mĩciĩ-inĩ yao na maũndũ-inĩ mao mothe ithe witũ, tondũ twĩraga wĩra ũyũ ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Ririkana ona arĩa angĩ mateithanagia na athuri a kanitha, vanja, evangelist mwathani ithe witũ wa matu-inĩ. Ngai ithe witũ twamaiga othe moko-inĩ maku, na mũndũ wothe ũtemaga itemi rĩa gũtwara wĩra waku na mbere thĩinĩ wa nyũmba ĩno, Ngai ithe witũ mũheage wega waku wa igũrũ no mwĩkage wega. Gĩtũrathime na rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũtwĩka wega na gũtũmenyerera, na nĩ tondũ wa Jesu Kristo mwathani witũ twakũhoya, Amen. amen. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũhe kwaya nĩgetha matũinĩre na magĩtũinĩra bahasha iheano nĩgetha tũkĩrute tithe na tũthiĩ hau hangĩ. Nĩngũkũgoca na ngũkumie we Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũndutĩte kũraya ma. Nĩngũkũgoca na ngũkumie we Mwathani, gĩtũmi nĩ ũndutĩte kũraya ma. Ndĩ-inĩ ya maitũ nĩ wanjũĩ, kinya mũthia ũyũ ndĩ haha nĩ hinya waku. Nĩngũkũgoca na ngũkumie we Mwathani, gĩtũmi nĩ ũndutĩte kũraya ma.
ningũkũgũca na ngũkumie we Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũndutĩte kũra. Haya, kwaya maheo bahasha. Nĩ ihinda rĩa kũrehe tithe. Tũine rwĩmbo wĩragwo ũũ, nĩ njũĩ nĩ mũrũĩ. Hingo ciothe twakaga kahiga o kahiga, hekarũ ĩrĩa ĩtonekaga, na rĩrĩa twahotana he mahiga ma gwaka hekarũ ya tene na tene. Hingo ciothe twakaga kahiga o kahiga,
hekalu ĩrĩa ĩtonekaga na rĩrĩa twahotana igama andũ marehe tithe hekalu ya tene na tene. Hingo ciothe twakaga kahiga o kahiga hekalu ĩrĩa ĩtonekaga Ũkageithia mũtungatĩri. kahiga magwaka hekalu ya tene na tene na rĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie na rĩkorwo mwamenya hitho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro. Ithe witũ mwene hinya wothe mũmbu wa igũrũ na thĩ, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno Ngai nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku mũthamaki mwega, aya maiguĩte mũgambo waku wa kũrehe icunjĩ ciao, na nĩguo ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩtwĩraga ũtwathĩte ithe witũ wa matu-inĩ tũkũrehagĩre icunjĩ kĩgongona, na nĩguo tũkũgerie tuone mawĩko maku marĩa wĩkaga. Rĩu akristiano aya nĩ mathĩkĩire mũgambo waku Ngai, na ugaga gwathĩka gũkĩrĩte mahaki ma njino. Ndakĩmaneana moko-inĩ maku Mwathani mwega, we wongagĩrĩra indo ithe witũ, we ũrathimaga na ũkahe mũndũ gĩkeno gĩa gũkenera indo ciake. Ngai ũromarathima ũtũre ũmekĩte maũndũ manene, rathimaga biacara ciao na mawĩra ma moko mao. Mũndũ harĩ o ũrĩa agwĩtĩkĩtie nĩ ũndũ waguo, kũrĩ ona moritũ maragerera Mwathani, moritũ matiganĩte ma mũtũrĩre ũyũ ona wa mĩciĩ yao Ngai, na ũndũ wa gĩcunjĩ gĩkĩ makũrehere Mwathani ũroharũrũkia wega waku, wĩtĩkĩre kũmona na kũmaruta mathĩna-inĩ marĩa menamo. Ngai we ũhonagia mĩrimũ, Ngai ũheanaga thayũ mĩciĩ, Ngai we ũheanaga mawĩra, Ngai we ũkiriĩtaga opportunity kũrĩa gũtarĩ na njĩra gũkagĩa Mwathani. Ngai we wĩkaga maũndũ marĩa mũndũ wa thĩ atangĩhota gwĩka. Acio nĩmo twamahoera aya na arĩa mahũthagĩra thimũ na arĩa Ngai tũmarutaga wĩra wa indo ciao nĩ ũndũ wa wĩra waku Mwathani. Ngai ũmarathime, Ngai ũmagegie, Ngai ũmaringĩre ciama, ũromahe riri wa mwĩrĩ, ũromahe thayũ wa mwĩrĩ na wa ngoro Ngai. Mwathani magacanjamũkaga na makarirũkaga nĩ tondũ wa gũthambio nĩwe Ngai. Ũkĩmarathime no maririkane mũthenya wa ũmũthĩ, na makĩria ithe witũ indo ici marehe wĩtĩkĩre gũciamũra na gũcingĩhia, ona iria matigia Mwathani ũciamũre no cingĩhie, irute mawĩra mega ma kũgocithia rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Twasema asanti, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu wangu, twasema asanti, o Baba twasema asanti, o twasema asanti, ewe Mungu. Rĩu nĩ ihinda rĩa birthdays na anniversaries. Rĩu angĩkorwo waciarirwo kiumia gĩkĩ na wahikanirie kana ũkĩhika kiumia gĩkĩ, rĩu ũke tũhoe nawe. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. How old are you now? How old
nitukwenda kuririkana mwanake wa mutumia ogwitwo Njung'e uria waciarirwo hi wiki ino kana muthenya wa umuthi. Mwanake ucio ni umui ithe witu, ona hari ari thaa ici no uramuona. Twamuhoera kirathimo kinene, twamuhoera gutherema gwaku ithe witu. We wikanaga wega Jehova Master, Ngai uromuririkana, umuhature Ngai no mugegie ni undu wa witikio wa mami wayo uyu. Ngai tutwaguthaitha mwanake ucio ndakanore, aturi akwendete na agwitigirite, na tondu ni umwe na nui mabataro make Ngai. Nui Ngai itu kana ni mwana munini kana ni munene, Mwathani ngimugweta ni uramuona no kamumenya mabataro make na maundu ma muturire wake. Ngai uromarongoria, we wikanaga wega, we ugaruraga maundu, we urathimanaga. Ngorwe o Mwathani iture yaku ne kwendete, no muige matuko maingi Njung'e akona ciana cia ciana ciake. Thengio ni undu wa mami wao, thengio ni witikio wake. Tura umurathimete na we mabataro make na mamucie wake. Rathima wira wake Ngai, ture umugegetie na undu wa kumwika wega. Na kio kiheo giki marehe Mwathani, witikire gukiamura no kirathime thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani witu. Happy birthday To you, happy birthday to you, happy birthday dear Njung'e, happy birthday to you. happy birthday happy birthday dear Njung'e. Ndenda gwita andu aria mahihagia riu moke maine, andu a Gituamba moke muhihie riu nigetha tuthi na mbere. Na Mwathani ewega Ngai mutongoria, nake Jesu ni mugate roho waku munyotokia, niye ndikahota kana nyote. Yeah.
Ngai andu agitua mbaruhiro wega getha na inyuĩ makamuhũrĩra rĩrĩa mũkaina. Bwana asifiwe. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩega tũigue announcements. Mũrĩega kanitha, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ndĩ mwega. Mwathani nĩ amenyereire ngoro yakwa na nĩ ahonoketie rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha mũtungatĩri na athuri a kanitha, nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ na tũgakena nĩ ũndũ wa kũmuona. Na nĩ tũngĩũria hangĩkorwo hena mũgeni ũtũcereire mũthenya wa ũmũthĩ, no etĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũmwamũkĩre na njĩra ĩrĩa twamũkagĩra nayo ageni. Area Dean witũ, karibu sana, nĩ tũkenete nĩ gũkuona ũgĩtũtungata. Ageni, Area Dean nĩ mũgeni. Tuhorere Area Dean witũ rũhĩ nĩ ũndũ wa gũka gũtũcerera. Maũndũ marĩa megũkorwo kuo matariĩ taũ, nĩ tũraririkanio service ya One Hour with God mũthenya wa Jumaine thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, na ithuothe tũrĩ anyiti ũgeni. Senior citizens mũgathoma gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Atumia othe na inyuĩ mũgathoma oro gũkũ kanitha-inĩ mũthenya ũcio wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 5. Chiarede nĩ arahoya kamĩtĩ ya Mothers Union mwĩtĩkĩre gũtithia hanini thutha wa gĩthomo. Nĩ tũkwenda kũririkanio atĩ nĩ gũgakorwo na retirement ya Rĩrinda Stephen Kaigai gũkũ kanitha-inĩ kiumia kĩa mweri 24 mweri wa Novemba, na igongona rĩu rĩkambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ na rĩgatongorio nĩ Archdeacon witũ Venerable Dr. Richard Kamau. Tũthiĩ na mbere na kũhoera mũthenya ũcio na kwĩharĩria nĩ ũndũ wa retirement ĩyo ya Rĩrinda Kaigai. Nĩ twĩtĩirwo igongona rĩa gũcokia ngatho na retirement service ya Irene Jerry wa Munywa wa kanitha witũ wa kũrĩa Rũkũbi. Igongona rĩu rĩgakorwo kiumia mweri 13 kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Rũkũbi. Kamĩtĩ hamwe na family ya Mr. and Mrs. Kennedy Munywa nĩ matwĩtĩire harambĩ nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria Rose Mũrugi Munywa kana rĩtwa rĩngĩ mama wa Sheke ya ciringi milioni 3, ũrĩa ũkoretwo akĩrigitwo kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa KU na akoretwo ICU. Harambĩ ĩyo ĩgũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa ACK St. Mark's Church Kĩno kwambĩrĩria thaa 8. Harambĩ ĩyo tũtũmĩirwo nĩ George Thairũ wa Wagaca, koguo tũnyite ũhoro ũcio. Nĩ gũgakorwo na ũhoro wa kũgimaria tũmĩana kũrĩa cukuru-inĩ witũ wa Gacio kuma Jumaine ya mweri 11 wa Novemba kwambĩrĩria thaa 7. Marĩhi nĩ ciringi 10,500. Kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 200.
ũngĩenda ũhoro makĩria no waranĩrie na chairman witũ wa kama na nĩegũgũtarĩria. Nĩ twĩtĩirwo ũhiki ithuĩ Anastasia Wanjirũ Karanja na Joyfrey Ng'ang'a Thairũ kana Gĩcũkĩ nĩ matwĩtĩire ũhiki wao Jumamothi ya mweri 19 mweri ũyũ tũrĩ kanitha-inĩ wa St. Joseph Catholic Church kũrĩa Mwĩmuto kwambĩrĩria thaa 4 na thutha cai ũgakorwo kĩharo-inĩ gĩa Kabete Approved School kũrĩa Kavete kwambĩrĩria thaa 8. Nĩ tũraririkanio amũkĩrai ngeithi nyingĩ, nĩ tũkwenda kũmũririkania atĩ nĩ tũgakorwo na Country Music Sunday kiumia kĩa mweri 27 mweri ũyũ wa 10 na service ikambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7. Tũthiĩ na mbere na kwĩharĩria na mwĩhumbĩre mũthenya ũcio tũgekĩra gĩ-cowboy na gĩ-cowgirl. Koguo tũgũthiĩ na mbere na tũkĩmenyithagio nĩgetha twĩharĩrie ũhoro ũcio. Nĩgũgũkorwo na ũhoro wa health check-up kũrĩa kanitha-inĩ wa Restoration wa Mwĩmuto na ũhoro ũcio ũgakorwo mũthenya wa Jumaa mweri 11 na Juma mweri 12 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 11. Kũrorwo mwĩrĩ wothe nĩ ciringi 500 na nĩ makĩandĩkĩte mĩrimũ ĩtiganĩte ĩrĩa magakorwo makĩrora. Kĩmenyithia gĩkĩ nĩ tũgũgĩkĩra harĩa notice board na nĩgetha ũngĩenda gũkĩmenya mĩrimũ ĩtiganĩte ĩrĩa ĩkarorwo hĩndĩ ĩyo no ũhote gũthoma. Twĩna ngatho tũcokeirio ithuĩ family ya Bidan Gathũmbĩ Ngarama nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa mahoya na indo cianyu. Hĩndĩ ĩrĩa mũratũnyitĩrĩire tũratigĩtwo nĩ Anne Wangeci Gathũmbĩ arĩwe mwarĩ wa nyina na Bidan Gathũmbĩ Ngarama. Kaiga Ngai wa muoyo amũrathime na mũthiĩ na mbere na kũmahoera. Na handũ-inĩ ha family nĩ Peter Mwangi Gathũmbĩ niwe ũtũmanĩte kĩmenyithia kĩu. Twĩna ngatho ingĩ ithuĩ family ya mũtigairĩ Lucia Thama nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratũnyitĩrĩire na indo cianyu na mahoya rĩrĩa tũracakayaga gĩkuũ kĩa mwana witũ Paul Kariuki Thama. Ngai amũrathime. Nĩ niĩ wanyu Jerry Thama kana Jerry wa Saruni. Twĩna kĩmenyithia gĩa gĩkuũ na ngũcithoma ũrĩa ihana. Ithuĩ family nĩ tũkwenda kũmũmenyithia gĩkuũ kĩa John Ng'ang'a Daniel kana rĩtwa rĩngĩ Makimei kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumatatũ mweri 30 mweri ũcio ũrathirire. Mahoya na kũharĩria mathiko marathiĩ na mbere gwake harĩa ni opposite Church Hall, kĩwanja kĩrĩa gĩa Church Hall, na maraiga mũthenya wa mathiko nĩ Jumaine mweri 8 na service igakorwo harĩa kĩwanja-inĩ kĩrĩa gĩa Church Hall. Acoke ahurũkio gwake mũciĩ o hau kũrigania na church na kĩwanja kĩrĩa gĩa Church Hall kana kũrigania na kavuri iria citũ. Makauga kũnyitanĩra nao na mahoya manyu nĩ megũkenerera. Ngwĩciria nĩ twamenya mũthuri ũcio na handũ-inĩ ha family ni Gerard Njenga niwe ũtũmanĩte. Twĩna kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ ithuĩ family ya Grace Mũcirũ Gĩcura nĩ tũramenyithia gĩkuũ kĩa Grace Mũcirũ Gĩcura kĩrĩa kĩahanĩkire mũthenya wa Aramithi mweri 26 mweri ũcio ũrathirire. Family na arata nĩ maracemania mũciĩ gwake Kĩvĩcĩkũ o mũthenya nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Nĩ tũkũmũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya hamwe na harambĩ ya kũrĩha bill ũmũthĩ kiumia kwambĩrĩria thaa 8. Igongona rĩa mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine mweri 8
thaa 5 cia rũcinĩ. Ngai amũrathime mũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Wa mũico na tiguo mũnini mũno, ndĩmũririkanie aciari atĩ mũthenya wa Kiumia nĩguo mũthenya wa Sunday School Sunday, na ũrĩa mũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra onaguo mũthenya wa Kiumia mũgatũnyitĩrĩra na indo cianyu na mahoya manyu. Ciana citũ nĩ tũcihete kandi iria makoretwo makĩhothithia mbeca nacio. Ndĩramũhoya mwĩtĩkĩre kũmateithĩrĩria kũngania mbeca iria mahetwo, na still Kiumia mũgatũteithĩrĩria na kĩrĩa mũkona, tondũ mũngĩririkana rĩrĩa kwĩrĩga harambĩ ya kanitha nĩ twerirwo ona ithuĩ tũkaruta mbeca, na koguo mũtangĩtũnyitĩrĩra tũtingĩhota kuona kĩndũ. Na nĩ ũndũ wa kwĩharĩria nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio, mũgetĩkĩra kũmahe rũtha mũthenya wa Aramithi kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwĩharĩria. Ngai wa muoyo mũrathime na mũgĩe na Kiumia kĩega. Thank you. Mwathani agocwo kanitha. Harĩ na kĩmenyithia nyuma nakĩo haha, ndinaririkana gũkĩandĩka, mũnjĩtĩkĩrie ndĩmwĩre. Tũramenyithio atĩ nĩ gwakorwo na registration ya cash transfer ya elderly 70+, orphans, vulnerable, people with disability, na ĩkambĩrĩria mweri 7 ũyũ wa 10 harĩa Wangigĩ Hashifo, ofici-inĩ ya chief harĩa Wangigĩ, kwambĩrĩria mweri 7. Tũkoria angĩkorwo mwĩna andũ a mũthemba ũcio mũciĩ, mũmateithĩrĩrie magathiĩ kwĩyandĩkithia. Elderly 70+, kana mũndũ othe na mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ, orphans, vulnerable, people with disability. Thank you. Bwana asifiwe. Rĩu ndĩrenda twĩharĩrie nĩgetha tũigue kiugo, na nĩ tũkũina rwĩmbo na nĩ tũkũhotha nĩgetha iria ndini acoke atũhe kiugo. Tũkũina rwĩmbo 600, namba 600. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ mathiaga burĩki ndagĩka 5, koguo ndikwenda kũmahingĩrĩria ihinda rĩrĩ, nĩkĩo ndoiga tũhothe. Ngai nĩ wa kũgocwo, nĩ atwenda gama 600. Ngai nĩ wa kũgocwo, nĩ atwendaga atuhonokie. Jesu nĩwe watwĩkire igongona, nĩgetha tũtonye bũrũri wa Ngai. Gocai Mwathani andũ othe maigue, gocai Mwathani
Jesu koigwa mugambo waku onjarahore mwathani onjarahore njetereire Jesu koigwa mugambo waku thayo ngoro-inĩ thayo wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku waigua mugambo wa Jesu ndũkomie ngoro gwatanĩra kuna Ngai ĩrũme ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere waigua mugambo wa Jesu ndũkomie ngoro thayo ngoro-inĩ thayo wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndahoya nĩ twagũcokeria ngatho mũthamaki nĩ tondũ wa thayũ waku ũrĩa ũtũhete nĩ thank you nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte nĩ tũkuonete na nĩ tũratanya nĩ ũgũthiĩ na mbere ũgĩtwĩkaga wega twacokia ngatho nĩ tondũ wa gĩcunjĩ gĩkĩ kĩarutwo nĩ ndungata ciaku twakĩneana moko-inĩ maku mũthamaki gĩgĩthiĩ wĩra-inĩ waku Jehova Ngai gĩthiĩ ũkĩamũrĩte mũthĩnjĩri wa Isiraeli nĩ tondũ wa ngumo na ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku nĩ thank you nĩ tondũ wa mũndũ wothe watambũrũkio guoko gwake aheana na cash ona through the pay bill we give you all the glory and honor tũrathime ithuothe Jehova Ngai ũrathime wĩra wa moko maitũ thĩinĩ waku na wa mũruguo Jesu tũhana twacokia ngatho amen Unjiguĩre tha mwathani unjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke unjiguĩre tha mwathani unjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke thayo ngoro-inĩ thayo wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku Kei tuikare thĩ. Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tũgũgũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ nĩ wonete nĩ wega tũkorwo twĩ muoyo na tũke nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai tũgũcokerie ngatho ona ũcoke gũtwarĩria hingũra ngoro citũ na meciria maitũ mũthamaki na nĩguo tũigue mũgambo waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ amen Bwana asifiwe nĩndamũgeithia mũrĩega geithio ũcio mũriganĩtio mwĩre nĩ ageithio nĩ Dean Beatrice na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũka gũkũ ndiĩ kana nĩ njũkĩte mwaka ũyũ kweri Ngai nĩ mwega mũcokerie Reverend Jenny ngatho nĩ kũhe mweke ũyũ tondũ atangĩendire gũka ona ndĩ Dean wanyu ndingĩũka na hinya kwoguo nĩ ngatho kwĩ Ngai kũrĩ we ona kũrĩ inyuothe na ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ ũrĩa muokire hĩndĩ ya kĩmũrĩ ndigwĩcia hendi na rĩarĩ na andũ aingĩ ta ithuĩ you came with large, we came out with large number na tũkĩgĩa na ihinda rĩega mũno rĩa kĩrathimo kĩnene na nĩ tũramenya ũtheri nĩ ũkĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ona thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na matũũra na nduma nĩ ingatĩtwo ĩgathira na maũndũ mau twĩkaga na ũndũ wa gwĩtĩkia na ti kuona na kĩ na maitho kwoguo Ngai nĩ njũĩ nĩ ekĩte wega na agatũrathima mwamũkĩre ngatho cia ngeithi cia family yakwa njĩtagwo Beatrice wa Njanja wa Mũngai na nĩngenagĩra mwathani nĩ kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo tũtiũngĩũkire nao tondũ ngĩũkire tene na gĩthweri gũkũ kĩambagia 1:30 kwoguo no tũritũhanĩre na makĩnjĩra ndĩmũgeithie nĩ mwageithĩka mwathani arogocwo twĩna thimu njega mũno ya October atĩ nĩ rĩu rooted na Gĩkũyũ nĩkĩ nĩ kũhandwo tũhandwo ũhoro-inĩ wa gũkũngũĩra na gũthathaiya Ngai na kũmũgathĩrĩria na ithomo rĩrĩa tũrathoma thĩinĩ wa Zaburi 95 tondũ na nĩ ainagwo tene mũno nĩ kwaya atĩ mũinĩre Jehova tondũ niwe mwene indo ciothe iria rĩnene niwe waciũmbire na ithuothe tũrĩ ake
twĩ ũmbi wa moko make. Na nĩ nyendete mũno ciugo thĩinĩ wa thama icio tũthomeirwo thĩinĩ wa thama 23 verse 25 iroiga atĩrĩrĩ, Ngai Jehova Ngai wanyu nowe inyuĩ mũgũtungatĩra, nake nĩ akarathima irio cianyu ona maĩ marĩa mũkanyuaga, na nĩ akamwehereria mĩrimũ yume thĩinĩ wanyu. Ngai ararĩria ciana cia Isiraeli tondũ nĩ mekuma bũrũri ũyũ mathiĩ bũrũri ũrĩa amathĩrĩirie na merĩte nĩ megũthiĩ makahotane. Na kamera nĩ mũgũkora ngai nyingĩ mũno ihoyagwo kũu, ngai cia mĩhianano. Inyuĩ tondũ nĩ mũĩ Ngai wanyu na nĩ mũĩ kũrĩa mũrutĩte na ũrĩa mũnamwĩkĩra, mũtikanagerie ona atĩa kũhoya ngai icio, na niĩ nĩ ngarathima irio cianyu na ndĩmwehererie mĩrimũ. No ngĩthoma hau kĩenda nĩ kuona ũrĩa igĩte, ngamarehere magi andũ acio mũgakora na ndĩmaingate na ndĩmanine, na nĩguo mũhote kwĩgwatĩra bũrũri ũcio mũrathiĩ. Na gũtirĩ ũndũ mwega ta ũhoro wa gũthathaiya Ngai, ũhoro wa gũtambũra Ngai na hinya wake na ũhoti wake. Ithuothe twĩ muoyo nĩ ũndũ wa Ngai, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkũiga agũteithagie akũhote. Rĩrĩa andũ marĩ na thĩna rĩ, tiga rĩu andũ mahanire ta marihũragwo ũhoro-inĩ wa mathĩna rĩ, nĩ mũĩ tene nĩ twahoyanaga mũno. Tene tũgĩkũra nĩ tweragwo thiĩ ũkahoe cumbĩ, na githĩ tiguo, na ũkaheo gakombe nginya wĩkĩrĩrwo macani, twagũra tũgaco. Tene nĩ kwarĩ iũndũ icio na andũ nĩ mahoyanaga gĩcinga kĩa mwaki. Rĩu thaa ici ndũgĩthiĩ ũhoe kũndũ maita merĩ, na andũ matiarĩ rũu tondũ rĩu ũkũhoya nawe wagũra wĩke atĩa. No ũkĩhoe rũciũ na ũhoe nyanya, ũhoe cumbĩ, ũhoe gacukari, no ũthiĩ na tarĩ kondo na tũmĩkebe ta tũtano, njĩkĩrĩra gacukari, nderwo ũhe gacukari kanini, nderwo ũhe gacumbĩ, nderwo ũhe nyanya ithatũ. You know, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhota, Ngai nowe ũhotaga mũndũ. Na nĩkĩo nĩ tũnogaga mũno na gũteithania. Ona kũngĩgĩa mũndũ aikare thibitarĩ mũno, andũ nĩ manogaga gũthiĩ nginya kũmũrora. Mwana ona ũguo, andũ nginya moragia haiya ndarĩ oima, tondũ yathiĩ maita merĩ nĩ anogi. No rĩrĩa twa worship Ngai na twa mũthathaiya, tũthathaiyaga Ngai tondũ niwe mwene indo ciothe, na tamaka nĩwe ũkũhotaga. Ũmũthĩ ũkĩrire gwaku, ũraire gwaku, waruga cai waku, warĩa kĩrĩa ũrĩire, no ndũrĩ mũndũ ũrokeire rũcinĩ, na rũciũ ndũkarokera mũndũ tondũ Ngai nĩ akũhotithĩtie. Rĩu tũrakĩenda gwĩciria ũhoro wa gũthathaiya Ngai nĩ atĩa? Nĩ kwĩheana mũtũrĩre witũ na meciria maitũ, surrendering to the will of God. Nĩ ũhoro wa gũthathaiya ngoro na to mĩgambo, nginya ngoro citũ tũkamũtambũra tondũ we nĩ Ngai na nĩ mũnene na gũtirĩ ũndũ atangĩka. Na ta rĩu tũkĩte kanitha ũmũthĩ nĩguo tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũnene wake. Akoretwo nawe kuma Jumatatũ, ona tũtegũtara Januari. Ngai akoretwo nawe kuma Jumatatũ, ũthiaga taũni na ngari na nduonete accident na nduonete ũru. Nĩkĩo mũthenya wa mũgwanja tũkaga tũgoce Ngai, tũmũtambũre na tũmwĩre nĩ akenetie ngoro citũ nĩ ũndũ wa mawĩko make, tondũ we nĩwe ihiga ritũ rĩa ũhonokio. Na nĩkĩo ũmũthĩ tũkĩte tũmũgoce na tũmũgathe nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ. Na ngwaria maũndũ mana tu makonainie na kũgoca Ngai. Tugaga the central theme of worship. Rĩrĩa tuoka kanitha-inĩ ũyũ wa Ngai rĩ, tũkage tũgwatanĩre na Ngai na ũndũ ũmwe nĩ mahoya. Rĩrĩa tũrahoya Ngai rĩ, twaragia na Ngai ta mũrata na ta baba witũ. Na nĩ through mahoya tũhotaga kwĩra Ngai mathĩna marĩa tũragerera, na ũrĩa tũraigua ngoro citũ na mabataro maitũ, ona ũritũ ũrĩa tũragerera tũgakua ngoro.
Riria ũrathiĩ mbere ya Ngai ndũthiaga mbere ya Ngai ta wĩ ngombo, nake nĩ mwathi, nĩ mũthamaki. Tũthiaga mbere ya Ngai ta baba witũ, tondũ nĩwe ũkũĩ ũrĩa niĩ itakũĩ. Na rĩrĩa ũrathiĩ mbere ya Ngai rĩ, nĩ wega kũmwĩra moritũ marĩa ũragerera, ona maũndũ marĩa wendaga gũtiga na nĩ waremirwo. Nĩ mũĩ kwĩ mũndũ wendaga gũtiga gacohi, kwĩ mũndũ wendaga gũtiga andũ aya mũtumia na mũthuri, kwĩ mũndũ wĩ ũiru mũno, kwĩ mũndũ wĩ kĩũnũhu, kwĩ mũndũ rĩu nguga atĩ kwĩ mũndũ ũtarĩ ũndũ mwega onaga. O mũndũ nĩ eyũĩ tũũndũ twake tũũru tũrĩa ekaga na anageria gũtiga anaremwo. Rĩrĩa wathiĩ mbere ya Ngai rĩ, ũrathiĩ kũmũthathaiya na kũmwĩra ta mũrata agũteithie gũtiga maũndũ marĩa maremete, na agũteithie gũthiĩ rũgendo rũrũ ona gũikara wega thĩinĩ wa thĩ ĩno, tondũ tũtarĩ na hinya wa mahoya tũtingĩhota. Ithuĩ through prayer twetagĩrĩra Ngai. Nuona ũguo kana gaku gagwetagĩrĩra, ũkahe gĩa kũrĩa, gĩa kwĩhumba, school fees, mwana ndamakaga kũrĩa ũkũruta. Ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo dependence on God. Tũkamũthathaiyagia na tũkahoyagĩra nginya andũ arĩa angĩ, Ngai amateithie na ameke wega. Rĩrĩa tuoka kanitha-inĩ wa Ngai, that is when we bring our praises to God. Na rĩrĩa tũrathathaiya Ngai na nyĩmbo na thaburi ona mawĩira rĩ, we should be joyful. Nĩ twagĩrĩirwo gũka mbere ya Ngai twĩna gĩkeno, tũkĩmenya Ngai nĩ Ngai na ndarĩ kawathe, His Excellence. Na rekei ndĩmwĩre ongorwo he matharaita ma mbara nĩ magũthathaiya Ngai. Ndiĩ kana wanathoma gabuku karĩa kaigĩragwo Prison to Praise. He gabuku kangĩ karagia ũhoro ũrĩa wa andũ manekĩrwo nĩ ũndũ wa gũthathaiya Ngai. Rĩrĩa tũrathathaiya Ngai rĩ, tũproclaimaga hinya wake na ũhoti wake, na tũkonania nĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. According to Psalm 21:23 na 59:16-17. Rekei ndĩmwĩre ongorwo he weapon ya gũcounter the devil, it is praising. Nĩ mũkũririkana Paulo na Sila maikio korokoro-inĩ, na matiaikirio korokoro-inĩ nĩ kũiya kana nĩ kwagana, nĩ ũndũ wa kũringa ciama. Matiathire gũteta, matiathire kwĩra Ngai we nĩwe tũkũgocaga na rĩu nĩ twanyitwo, umako tũkĩnyitwo. They went and praised God. Na nĩ mũkũririkana Ngai atũma mũraika, mĩrango yahingũka na nyororo cioima, monaga ta me iroto-inĩ, mationaga tarĩ ũhoro wa ma, metĩkirie ti kĩroto, moima bara. Nĩguo monire they are not dreaming. Mũngĩririkana ũhoro wa the wall of Jericho, rũthingo rwa Jericho rĩ, hatirĩ mbara yarũirwo nĩ Isiraeli, na rũthingo rũu rwakĩtwo na igũrũ rwarĩ rũraihu gũkĩra kanitha ũyũ. It was a fortified city. Andũ magũraga ndũnyũ kũu na nduka kũu, gũtirĩ mũndũ woimaga nĩ gwĩtigĩra Israelites. Nĩ maiguĩte ngumo ĩyo, na nĩ mũĩ nginya ona rĩrĩa andũ mathire gũthigana, arĩa mathire gũthigana makĩhithwo nĩ Rahabu gũthigana itũũra rĩu. It was a fortified and a strong city. Gũtirĩ mũndũ woimaga kana akaingĩra, na ngĩti ĩyo ndĩahingũragwo. Koguo maũndũ mothe mekagĩrwo kũ? But do you know, rĩrĩa Mwathani amerire ũndũ wonekaga tarĩ ũrimũ mũno, mathiũrũrũke maita 7 o mũthenya rita rĩmwe, makĩhuaga tũrumbeta, makĩhũraga inanda, magĩcautaga. Na mũthenya wa 7 rĩ, ndika mathiũrũrũkire the 7 times, na the 7 ya 7 they all shouted, na makianĩra na mũgambo mũnene, and the wall collapsed. Makorereirie andũ maiganĩire, tondũ rĩu nĩ makĩrĩ thingo-inĩ, nĩ mairigĩrĩtwo, makona mena hinya mũingĩ, no nĩ ũndũ tu wa kũgoca Ngai, wall ya Jericho ĩkiuma. Gũtirĩ ũndũ ngoma etigĩrĩte ta ũhoro wa gũthathaiya Ngai nginya rĩrĩa wĩna thĩna.
akristiano nĩ tũhotagwo mũno nĩ mbara ya thĩ, na kaingĩ nĩ tũremagwo na nĩ kũruta ũira ona gũthiĩ kũndũ rĩrĩa twĩna thĩna. Na angĩkorwo he hĩndĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtambũra Ngai na kwĩra Ngai we wanahatũra kuna, ona rĩu thĩna ũyũ no ũkũnjehereria, no gathĩrĩrie Ngai, no mũinĩre, no mũtambũre, Ngai aringaga ciama ũtarĩ wona. Rekei ndĩmwĩre akristiano, Ngai witũ anarũĩrĩra andũ mbara. Ũngĩthoma 2 Chronicle hĩndĩ ya Jehoshaphat, nĩ ũndũ wa kũgathĩrĩria Ngai na kũina. By the way, ona hĩndĩ ya Jehoshaphat merirwo andũ a mbara mathiĩ mbere makĩhũraga drums, na Mwathani akĩmarũĩrĩra mbara na makĩhotana. Rĩrĩa tuoka kanitha-inĩ ta ũyũ, twĩna hinya wa kũmomora mawĩra mothe ma ngoma na ũndũ tu wa gũthathaiya Ngai. It is very unfortunate tukoragwo na mathaa manini mũno makanitha-inĩ maitũ. Koguo tugaga ina nyĩmbo 2-3 tondũ andũ nĩ maroraga mathaa mũno. Ũngĩcererwo nĩ service, andũ ona matiririkanaga nĩkĩ gũgwĩkagwo, ona maũndũ marĩa mega ugire wĩraga ũrĩa ũracerirĩria andũ rĩa service, na gũtirĩ na kũndũ andũ marathiĩ ta maka. Na wiki ĩno yothe ũkoretwo ũgĩka maũndũ maku mathaa merĩ tu, ũhĩtie andũ moime thaa 8 gũkũ, wone nginya andũ nĩ maregaga gũka kanitha tondũ nĩ maracererwo. And it is the only time tũngĩũka tũgoce Ngai nake ahararũkie irathimo ciake. Ũndũ ũmwe tũthathaiya, ũndũ ũngĩ wa gatatũ tũthathaiya naguo Ngai, one way of worshiping God is by giving. Ngai nĩwe ũtũhete indo iria twĩnacio. Ngai nĩwe wombire igũrũ na thĩ. According to Psalm 24:1. Ithuĩ tũtũraga nĩ tondũ wa Ngai. We exist because of God. Kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo nginya we wĩ wa Ngai. Koguo rĩ, rĩrĩa ũraheana indo ciaku mĩhothi ya kwĩyendera, gĩcunjĩ gĩa 10, first fruit, covenant, nĩ Ngai ũcokagĩria indo ciake na ga percentage kanini mũno. Na rekei ndĩmwĩre akristiano, kwĩ andũ matoĩ kũrũgarũga makĩina, kwĩ andũ mainaga mehorereire wega, matirĩ maũndũ maingĩ. Kwĩ mũndũ ũtangĩhota kũhunjia, ona kwĩ mũndũ ũtarĩ na mũgambo wa kũina, no mũndũ ũcio athathaiyagia Ngai na kũheana indo ciake. Kwĩ andũ aheani mũno, na kwĩ andũ marũgamĩtie makanitha ma Ngai, no ĩyo nĩyo njĩra ĩmwe yake of worshiping God. Atĩ ũkaheana indo ciaku ũtegũtara ona ũtekwenda kũmenyeka. Rĩu niĩ no nemwo nĩ kũrũga, no nemwo nĩ kũhoya mahoya maraihu, no nĩ heanaga indo ciakwa ngĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũndathima na kũnjĩka maũndũ manene. Na rĩrĩa tũraheana indo citũ, nĩ tũtũmaga kanitha wa Ngai ũkũre ũhoro-inĩ wa kĩroho, na ũgĩe na mĩako teno, because this is physical development, na ũmenye ũhoro wa kũheana nĩ watho umĩte igũrũ. It is very unfortunate tũtindaga tũgĩta andũ moke marutane kũheana, na rĩmwe ũndũ ũcio niĩ nĩ ũnogagia mũno, tondũ ũrehaga mũndũ arutane ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10, ciumia icio 3 andũ makaruta, magacoka makahwererekera, magacoka kũrĩa mararĩ. Ũhoro wa kũhe Ngai indo umanaga na kũrĩ we. Ũhoro wa gũtungata Ngai na ũini ũrĩa wĩinaga, ndwagĩrĩirwo nĩ kũigua ũgĩcoka na thutha, tondũ nĩ ũrerirwo nĩ wanagĩrĩra mũno. Andũ manauma kwaya atĩ to marerwo nĩ anagĩrĩrwo na ndarekaga tũine. Andũ manarega gũ praise haha atĩ tondũ nĩ ũreinia. Inagia na kwĩonania, tarũ ima na nguo njerũ ekũhiũkaga hau ta mũtego. And when you hear of such, ũkaremwo nĩ gũtungata. Njĩraga andũ korwo he andũ mangĩremwo nĩ gũtungatĩra andũ nĩ atungatĩri. Tondũ ongorwo he andũ makorwo mategetwo ũguo na kamũtego, ũhangũke ũguo hanini, ũhong'okwo. Andũ mariganagĩrwo nĩ maũndũ mothe waneka, andũ mariganagĩrwo nĩ maũndũ mothe mega maku, makanjia rĩu kwaria ũrĩa wĩ mũũru na ũrĩa ũreka maũndũ moru. No ũndũ ũcio ndwanagiria mũndũ wĩtĩtwo nĩ Ngai atungate. Koguo nawe mũtongoria wa kama, mũtongoria wa matha, treasurer wa kama,
treasurer wa kanitha andu nimekuga ni uria mbeca andu nimekuga maundu maingi but serving God ndwagiriirwo ni kung'urika ugitungata Ngai tondu Ngai uria uratungata niwe mwene we na akuhete ihinda riu umutungate undu ungi wa gutungata Ngai ni kuigua kiugo kia Ngai toguo muroiga kiugo kia Ngai tugaga atiriri sword ni ki sword ni ki ni ruhiu rwa njora kiugo kia Ngai ni ruhiu runore miena yeri according to Ephesians 6:17 kiugo kia Ngai nikuo tumenyaga ma na nikuo gitumaga twire ngoma wekira tiga maheni mau maku andu ni mareyuraga muno ni kwaga ni ku give up ukona ciana citu mundu ni akinyire handu muico ona muturire nwagire sama ona kabakwite ukona mundu heka boy kanini muno karari ga prison worship kuria tuikaraga Caspat ka boy ka ndungietekirie no keite he used to lead in worship na nigwe itere ni ari na lounge but deep in his heart mwanake ucio gwiciria ni ari na mathina tondu andikiri akiuga ti gutiri mundu uramu understandaga tondu mamu wao ni matiganite na baba wao gwiciria aikaraga gwa tata wao riu akiri ona mathina make no ni mundu hetwo kiheo gia gutongoria na gutungata ndungi imagine akiita tondu ngoma ni muru ngoma kuonagia we ona gutiri mundu wi bata nawe we ona gutiri mundu kwendete riu we wi wake ko tangikua uguo niguo ngomera mundu nawe wonaga anga ndugukua ugeciria we itari he kimanjiki giguka mukanda ucio wohoke uriuke no reke ngwire ona Ngai ugithii ari urugame okinywa Ngai ndangikuoya na me si ndangikumbura iguru ugukinywo na akorwo ari o Ngai tondu ni atuhete kiugo giake na ni onanitie kuri ithue na riu kugo kiugo kiu kia Ngai ri gitugaruraga ithue riria twahonokire ri twagarurirwo ni Ngai tugituika andu eru maundu maria twekaga kuria twathiaga tukigaruruka hinya wa Ngai ugiuka thiini witu riu twikaga maundu maria tutangiekire maundu maria twathuire na nimo twendaga riu uhoro wa guthie ngwataniro uhoro wa orimu tondu honokio wonagwo ni orimu ugacamba toguo twathomerwo uri utakoyo thamaki wa Ngai takanati waguo tugucambio umenwo unyararwo wikwa maundu na no uriendaga acio maragwika uguo tondu honokio wa Ngai na kiugo kia Ngai ni gigwikagira hinya ni gitumaga ogie na miri gutire mundu wi hinya wa Ngai utathomaga kiugo ukwira ngoma atia riria mathenya iraga saitani ni handikitwo thomugate wiki ungika atia we riria ngoma agucema akuheherera ri ni kiugo kiriku ngimwira kiugo kiu ri it encourages us ni giturutaga na gigatuhe hinya na niwe gatugathikagiriria kiugo kia Ngai nda tugagithoma tondu ni kiongo itu ya witikio riria turaria giathi giki kia mwathani it is also a way of worship hindi no niguo tugiaga na ihinya ria gwicokera ihinda ria gwicokera muturire waku na kwiona maundu maria ukoretwo ugika ukerira giathi giki kia mwathani ti gia itheru giki no ugae kirumi na no ugae kirathimo dirikanaga hindi gikwari giathi gira Kristiano atiriri mundu wothe oi ndaragiria mundu ndagoke ha kwamukira gutiri hindi ungiuka kwamukira na muirugue hau na mutiara nagiria mucoke muke mwekunjite moko kwamukira giathi kiu muramukira muranyarara thakame ya Jesu Kristo na ni kuri andu matamukirire tondu riri nduri hindi ungiamukira kiugo kia Ngai githiaga gigitucenjagia gigitunoraga uria warakaraga uria watumanaga uthu noguo utumanaga na wi muhonoku kae kiugo kia Ngai gitagucenjagia ko tagarurukire maundu maria watitikanagia mawairu maria wari namo maundu meho ma mwitio na kwikirira na kwiona uri onamo na ni wahonokire kae kiugo kia Ngai gitakunoraga
gĩkĩ gĩathĩ kĩa Mwathani tũkĩanagĩrĩra tene wĩone ũhere mehia. Na nĩkĩo kiugo kiugaga atĩrĩrĩ, ũkĩruta igongona harĩa kana nĩ kĩndũ watwarĩra Ngai, ũkaririkana mũtiraranĩria na mũrũ wa thoguo ũkamba gũthiĩ gũthondeka. And people make it like it's a joke. No gũtirĩ hĩndĩ ũngĩmena na Ngai nĩ ta niĩ wanyona ũkona Ngai. Ndakuona ngona Ngai tondũ wĩ mũhianĩre wa ongoro ndũranyenda igũrũ gaikarania na ona ndũngĩgĩthiĩ tondũ ũgakora andũ igũrũ, ndũgakora ng'ombe, ndũgakora nduka, ndũgakora mbũri, igũrũ nĩ andũ. Rĩu koguo ikarania wega na andũ tondũ nĩ ũgaikarania kĩ na tũpracticaga ũhoro wa igũrũ thĩ ĩno. Nĩkĩo wakua ona wahonoka-rĩ ndũmbũragwo nĩ araika, tondũ ũngĩhonokaga ũkombũka ndũkehie. Ũhonokaga ũgaikara thĩ ĩno ya mathĩna na magerio ũrũwe mbara ya wĩtĩkio, ũmenye ũrĩa ũgũikarania na andũ, ũmenye ũrĩa ũgũcuma raha na maũndũ marĩa matũgucagĩrĩria tũkariganĩrwo nĩ tũrĩa ahonoku. Ũikaraga thĩ ĩno wĩ kĩrathi so that you may qualify gũgathiĩ igũrũ. Tũririkanaga kwĩrutĩra kwa Ngai mũrũwe agĩkua nĩ tondũ witũ na nĩguo tũkũrwo tũtuĩke ciana cia Ngai. Koguo nĩ ihinda rĩa kwĩhehenja na kwĩnyerekia na gũtigana na mehia, nĩguo gĩtuĩke kĩririkanio gĩa thakame ĩrĩa yaitirwo na mwĩrĩ ũrĩa wahũrangirwo nĩ ũndũ witũ. What is genuine worship? Kĩgoco kĩrĩa kĩega na gĩtĩkĩrĩku nĩ kĩrĩkũ? Kĩgoco kĩrĩa kĩega nĩ kĩrĩa Roho wa Ngai aratawara. John 4:24 twĩraga atĩrĩrĩ, true worshippers should worship in spirit and in truth. Ũrathathaiya Ngai kuma ngoro na to kanua tu, nginya ngoro yaku nĩ yendete Ngai na ĩgetigĩra Ngai. Ti ũhoro wa gũtindĩkĩrĩrio, ũi ndamũthaitha nĩ tũcoke ithaa 8. Mareke ngwĩre gũtongoria andũ agima nĩ kũritũ. Ndamũthaitha mũgoka tene na nĩguo tũthiĩ kwa nyina wa Njoroge ndaraigua wega ta maka ũtinde ũgĩthaitha andũ. Mũheane indo cianyu. Ndiramwĩra makanitha maya maitũ korwo nĩ tũtaithaga wega ona tũtingĩkaga harambĩ. Rĩu tũhanire mbeca ĩno ũrĩa tũthũire kwaria ndeto cia mbeca. No rĩu tondũ matitaithaga-rĩ, nĩwe wonaga 20 ũkũmba 200 ũrehe handũ horehe 2000. Nĩwe wonaga nyũmba ciaku 100 10,000 handũ ũrehe 10,000 morarehe 10,000 ũkoya na wĩna ingĩ na ite na mathirĩ mau nĩ maku, nĩwe mateithagia. Tiga gũtũiguithia ũrĩa ũratinio nĩ thirikari. Ũratinio nĩ thirikari na no ũrĩaga na no ndĩrona wĩna nguo njerũ na njuĩrĩ no thondeke. No rĩrĩa guoko horo-inĩ wa Ngai, it's like we are pleading. Kũheana na ndaiga kũheana nĩ ũndũ ũmwe wa gũthathaiya na mahoya nĩ ũndũ ũmwe wa gũthathaiya. No kanitha citũ itũrĩte andũ makora tondũ wa gwĩtia mbeca, tondũ andũ nĩ maregire kũruta gĩcunjĩ gĩa 10. Andũ rekei ndĩmwĩre mangĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 wega na maheane mĩhothi ya kwĩyendera na magokaga kanitha gũcokia ngatho, tũtingĩkaga harambĩ. Ndĩrakwĩra maũndũ mangĩtwaraga wega. Ũhoro wa gũtungata Ngai nĩ kũmenya ũrĩa ũratungata nũ na kũrĩa kũrutĩte na maũndũ marĩa nagwĩkaira. Ũtungata witũ nĩ effective. Nĩ tũmathaga Kristo no thingu. Tũgĩũka kanitha-rĩ tumako tũraireko. Rĩrĩa woka gũtongoria worship, tondũ ĩyo nĩyo mũno tũngĩkiuga-rĩ, praise and worship na gũtongoria kanitha-rĩ, ona kũhunjia-rĩ ũrarĩ kũira, ũratindire ũgĩka atĩa? Nĩ ndeto irĩkũ ũraragia? Tondũ rĩu nĩwoka woya kamero wanjia kũinithia-rĩ, ũrarĩ kũ? Maũndũ marĩa ũrekaga-rĩ nĩ maragocithia Ngai? Are you going to evoke the Spirit of God to come down? Roho wa Ngai nĩ ekũharũrũka ona thingu, hinya wake ũke ũhonie andũ mĩrimũ na weherie mathĩna. Is our worship effective? Kana mũndũ nĩ orũrĩ atinde akĩũrũra agĩthiũrũrũkaga kwanja anake aitũ rĩu na airĩtu aitũ aya nini, ũhonokio wa thikũ ici ndũhotaga kũũmenya.
nimeguthiururukania mathiurukanie macoke moke mainithie na matire na thamiri. Ona eko ni uramuonete handu ndungiuga niwe hindi iyo. Na to anake nie ko njangenagio ni atumia muno hindi yo hiki. Ira tutirakire no hiki. Rwimbo ruru inagwo maica no maya. Ni murakiona uria ruinagwo rwimbo ru. Nie mamakagai. Nie makaga muno. Atumia mariganagirwo ni a praise kana ni akwaya kana ni rurikurainwo makehingurira pio. Ona mati praise agoguo magathiuruka makiinaga ona rwadasirwo kamatira maka na moivugo ciothe. Acoke the following Sunday niwe wina kamero ukaimwo na hindi araiga neici humbira na neici na araina na ndaramaka. Ni mandoraga andu hindi yo hiki ngarigwo atiriri andu niki meriganagirwo guo. Riu niki kiu kirakuguciriria tamaka difference itu ri tuka utheri witu karira andu ri oke andu maiga ati ni gikeno ni kuracia ni hindi yothoni na ni family reke tuine muinage nginya muhanage ta mwiriganirwo. Na Sunday ni nyumuratongoria kanitha. Is our worship effective? Na nikio twiragwo atiriri, without holiness no one will see God. Hebrews 12:14. Na njugaga honokio ni wira. Nuona uri uri maga thangari. Uri aedito aria mana ri mathangari ndukanjurie kana ni ndarima. No ni njui. Nuona uri akurima handu heru he haritu. Urime, uhande, urimire. Ucoke ningi uhukuri gwitagwo ki gwikatiria to bebe ni nene riu ni kweheria ria gwitagwo kuhukuria ti kuhukuria gutaha gigiti gutaha onokio ni murito oate iguru ni rigathio ni andu anini muno. Ni wega mumenyage oguo uhoro wa guikara wi mwihokeku. It is work na andu matiendaga wira na matiendaga kunoga. Nikio sio group ya andu atatu gwatani ya Mother Wednesday ni andu atano kama wetana ni eri no kuria kungi gwithio thoni themwe me hau na thinasara maumaga micie na toci ona ngoro ni Kakamega matiramaka metanaga kenda dikanaga story kamwe turaheagwo atumia magithie Mombatha agitumia magithie Mombatha ri mutumia mwakigurumuko thaa kenda cio tuku hindi andu kiraire we ubangite bagi uria tubangaga tugithie igiona imutiriga Mombatha hindi o watira tikaba uke githweri no thome gikuyu no thome githungu na riria ringi ndionekaga mutumia agurumukirwo thaa kenda akiona atiriri to moya gwa thaa 11 matwarwo kanitha nwe mugithi wa thaa 2 ni urona akiona acoka toro ni ekugu ni egukoma atigwo koguo oire indo ciake akiuga ndangikoma ringi agikarira sobere anini ona ndaikarire ria nene ndagacukia aikarire no nini ndakahitwo ni toro agitinda akurite maitho nginya thaa 11 athie Mombatha. Can you imagine? Neigana mokagira na kenda kuhoya ona ara mtu kumihorania tondu ona ndurona no hindi agugithio ni ugwika atia. Result of genuine worship. Riria turagoca Ngai na miri itu na maundu mothe Ngai ni akenagio ni ithue na agatuhe gikeno giake. We delight in God, for in God's presence there is the fullness of joy. Ngai ni akenaga agatukuhiriria na ithuĩ tukamukuhiriria. Na reke ndimwire tho citu ni ciuraga kwanja ngoma ndendaga handu hena ugoci umanite na ngoro na ugoci mwega ngoma ciuraga ikora ikiumbukaga na ihau ni imenyaga Ngai eha kwa gutire sarakasi mangika because God presence yoka ehumbiraga andu na gatire nduma ingioneka handu hau.
riria kanitha witũ roho wa Ngai ekuo, kanitha ekũraga kĩroho na andũ makongerereka, because the spirit of God is there. No, Ngai nĩwe wĩĩtagĩra andũ, na Ngai eĩtagĩra andũ nĩ ũrĩa mũramũgoca na mũkamwĩka. Tiũ mũtira mũkiga atĩ ng'ania kuma ng'ania oka andũ nĩ morire. Ndĩmwĩraga inyuĩ ng'ondu nĩcio iciaraga kana nĩ mũrĩithi arĩa manarĩithia nĩ ng'ondu, nĩ mũrĩithi ũkaga na tũgondu kana nĩ mbũri ici ciaraga. Mũrĩithi we nĩ kũmarĩithia, akamũrĩithia kũndũ kwĩna, agatwara mbũri wega handũ hana nyeki nduru na handũ hena rũĩ igacia. Rĩu werĩ ona ng'ania nĩwe nderĩga kanitha na ndũngĩmũria athire kũ, na nĩ your neighbor. Ta rĩu nĩ andũ aingĩ mũno matanoka, ona ndũngĩenda kũmenya ũcio nĩ wĩra wa mũtungati. Let us worship God. Reke tũmenyanagĩrĩre na tũmenyaga andũ aitũ meku. Gũtirĩ ũndũ mwega twahũrĩirwo thimũ korio nĩ rĩrĩ, nyina Kamau na ndinakuona ũmũthĩ kauma kũ. Mũndũ akĩiguagwo nĩ endetwo, no ũtĩre mweri na ndũrĩ mũndũ gakũng'athĩkĩra. Tu ng'athũ gakũng'athũka onao, ona matiririkanaga ndũkaga, no ũthiĩ kũu wetikabo gagĩcarie kũngĩ. We as Christian, rekei tũthathaiye Ngai with all our heart no thingu, tondũ twathathaiya Ngai no thingu na ngoro citũ na tũmathe Ngai hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka, mĩtũrĩre itũ nĩ mĩega. Ndamwĩra the central theme of worship, na ndacigweta na nĩ inyandĩkie. Ndamwĩra ũndũ ũmwe nĩ mahoya, ũndũ ũmwe nĩ kũinĩra Ngai, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũheana indo ciaku, na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũhunjia na the Lord's table. By the way, ndaria ithano na ũhoro wa the Lord's table. Mweri ũyũ Ngai arotũteithia tũgĩe na kiumia tu kĩmwe gĩa kũgoca. Andũ moke kanitha-inĩ, ndaigua mwĩna country music, nĩkĩ countryside music nĩ amwa kedie kwaria mũno tondũ mũndũ nĩ aroyo ici nacio ciokire ona ndũhotaga kwaria. I wish we can have a day of worship, worshiping God and thanking God. Oneyo service no njega ndiĩ ndamĩigua nĩ njega, ndinaiga nĩ njũru tondũ mwahota kũrigana ũrĩa ndamũhunjĩria mwanjie gũtinda mũkiuga ũrĩa njũkire gũkũ gwathana. Niĩ ndirathana, andũ nĩ moĩ ũrĩa kwao meringagia na ũrĩa Ngai amateithĩtie. No nĩ wega ona gwitũ gĩthĩcĩku korwo twagĩa na kiumia kĩmwe tu wiki ici mweri ũyũ tũhetwo just worshiping God. Rĩu ti ndũkĩra Ngai mwana wakwa ndarĩ na fees tondũ anakũhe, ĩra Ngai tu nĩ thengiũ Ngai tondũ ndĩ muoyo, ũkahe ciana, ũkahe ũgima mwega wa mwĩrĩ, gũthathaiya na kwarema we wĩna gwaku nĩ ũthamakaga kũu. You can have a time to worship God in your family, even once a week. Mukagĩa na ngwatanĩro na ciana ciaku na mũthuri, mukaria tũndũ twa Ngai, mukaina rwĩmbo, mukahoya ta family. Iwainũka no gũcũnga na nĩ Ngai watinda nawe, na ndũngĩona ona ndũhotaga kuoya nĩ ũrĩa ũcũngaga, ko ũcũngaga wainũka na gũkũ kũngĩ nĩguo uma fire. Let us have time when we go home. Tukagĩa na ihinda rĩake na ngoma nĩ mũru arehaga mĩnoga hĩndĩ ya ngwatanĩro tondũ nĩ tũkoragwo nayo rĩ. Ti ndokĩrwo ũmũthĩ anga ndĩna homework nĩ tũmĩke rũciũ. Nĩ ũrona no mũhaka wiki ndĩgathire tũtekĩte ngwatanĩ, koguo twĩgwatio nĩ tũgũka twamĩnoga na kĩ ũguo. No nĩ wega kũgĩaga na ihinda rĩa gwĩka atĩa, rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Twĩ hamwe Akristiano, Ngai arogĩtũrathima, twĩna mũnyaka twĩna Ngai, na Ngai ndakuaga na ndathĩnaga, na watua Ngai mũrata waku ndũgathĩna, ndũkanoga, ndũkamaka, tondũ Ngai nĩ arĩkũrũmbũyagia, nĩ arĩmenyaga thĩna waku. Ngai nĩ akũĩ, Ngai ena bata nawe, Ngai nĩ mũrĩithi mwega. Akristiano, tua Ngai mũrata waku, mũkuhĩrĩrie
nake nä agwä ka atä a nä agå gå kuhä rä ria no kuhä rä irio nä Ngai nä kä kä ngä å renda he kä ndå kä ngä å renda akå he å gima mwega wa mwä rä rä nä kä kä ngä nä ona wä na indo na ndå rä no ngima nä tå hå na akä mera ngå må honeria irio na maä nä kä kä ratå raga å må thä igä ti irio nä gwä kä rwo ndawa cikå range cigethango twarera ngå kå na niä nä ndä cigå raga niä ndiracicambia within wiki inya inorete na tuwe å rarä ithia må ru ona irio iria ireka atä a irendio ongorwo nä ng'ombe ä rutä iria rä ingä iria rä u rä kagä a tita maguta ndika nä å rå wagå ra irio gacamå ra tita maguta tita kä rimå tita må tu nä å ndå wa irio iria ireka atä a mwathani akaiga atä rä rä mwathathai ona icio rä ngamå honia ona mwanyua mä tu ä yo na indo icio iciä kagä rwo ngeka atä a I'll heal you because you serve me. May God help us to acknowledge God tondå nowe å ngä tå hota na nowe ithe witå in the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Amen. Niki winakio utaheirwo dire dinakio itaheirwo menya uha neta utaheirwo goshithia ngai kiria winakio ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we mwathi wakwa. Ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we mwathi wakwa. Rekei tũthiĩ na mbere na gwatanĩro theru inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na manati itherũ na mwĩna kĩendano na andũ arĩa angĩ na mwenda gũkiranĩra ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno gwĩrĩriai mwĩhokete Ngai mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mwĩnyihĩtie na ũhoreri. Rekei tumbũre. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo mũmbi wa indo ciothe mũcirithia wa andũ othe nĩ tũkumbũra na tũkwĩrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagĩria we Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ nĩ twĩgĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma ũtũiguĩre ũũru nĩ tũkũherana ma na nĩ tũkũigua ũũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ twamaririkana nĩ tũkũigua kĩeha mũrigo wamo ndũngĩkirĩka nĩ ũndũ wa kũritũha tũiguĩre tha ithe witũ irwo nĩ tha mũno tũkirĩre maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũguo na wĩtĩkĩra gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ na ũrĩa weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao na ma na arĩa merekera kũrĩa mamwĩhokete na ma nĩ megũkirĩrwo mehia mao. Ngai witũ aromũiguĩra tha aromũkirĩra amwehererie mehia manyu mothe. Ngai aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega na aromũkinya muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Roriai ngoro cianyu na igũrũ na igũrũ kwĩ mwathani nĩtũgathei Ngai mwathani witũ nĩ kwagĩrĩire na nĩ wega gwĩka ũguo. Ti-itherũ mwathani ithe witũ we ũrĩa mũtheru mwene hinya ningĩ we wĩ Ngai wa tene na tene nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega na ningĩ nĩ wĩra witũ kũna atĩ tũkũgathaga hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ
nĩtũkũgoca na tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩegama tũgĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru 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 Mwathani Ngai mũnene wa ita igũrũ na thĩ nĩ kũiyũrwo nene waku ũrogocwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno. Amen. Tuge ihoya rĩrĩa rĩa kwĩrira tũtingĩeta gũkwĩrĩria metha-inĩ yaku we Mwathani ũirwo nĩ tha tũkĩhokaga maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩria tũkĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kwĩhatwo mũhuro wa metha yaku no we nĩwe Mwathani witũ we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra tũtũma we Mwathani ũirwo nĩ wega tũrĩa mwĩrĩ wa mũrũguo mwenda Jesu Kristo na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ onake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Amen. Utuku uria athetigo migopathe nione vyake utuku uria kunyaneirwo waskorine oirege gate ya witũ ũirwo nĩ tha twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkia indo iria we wombire nacio nĩ mũgate na ndibei o ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo atwĩrire ciũkagio kĩambĩrĩria kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkanagwo kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno ona thakame yake nayo ndathime ũrĩa ũtukũ ũcio akunyanĩirwo woire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩnengera arutwo ake akĩmera kei mũrĩ ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai o hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Amen. Ningĩ marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera akĩmera nyuanĩra inyuothe gĩkĩ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa itirwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kweherwo mehia mao ĩkagai o hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Amen. Ũyũ nĩ mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku nĩ wĩikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo kona muoyo ũtagathira kĩorĩ ũyũ ũririkanage atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ waku ngoro yaku imũrĩage na rĩtĩkia ũkĩmũgathaga. Thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo ĩitirwo nĩ ũndũ waku nĩ ĩikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩgetha kona muoyo ũtagathira. Tanyua ĩno nĩ ya gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo nĩ ĩitirwo nĩ ũndũ waku ũgĩe na ngatho. Na thutha wa kũgoca Ngai Mwathani wa thĩ na wa igũrũ akĩenyũra mũgate ũcio akĩra andũ ake atĩ nĩ mwĩrĩ wakwa ndaheana kĩrĩni-inĩ nyue mũnĩirwo guo ũndũ ũyũ mũwĩkage kaingĩ wendani wakwa wonekane. Na ningĩ akĩoya gĩkombe nake akĩgoca Ngai rĩngĩ na ngoro ĩkĩiyũra wendo akiuga ciugo ciahonokio thakame yakwa rĩu nĩ kũita ya gũtheria ngoro ciĩtie kũgĩe kĩrĩkanĩro kĩerũ andũ othe mone ũtugi wa Ngai gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa wendo nyuanĩra andũ akwa na nĩguo mũndirikanage mwĩkage ũguo nginya ngoka.
kĩega no thakame ĩrĩa ya Jesũ yaitĩirwo andũ aganu watani mwene. Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ. No thakame ĩna bata ĩyo ya mũkũri, noyo ĩngĩtũma hone thĩinĩ wa ngoro. Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ. Ona korwo ndĩna mehia manene mũno, ingĩthambio na thakame manino nĩyo. Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ. Thirĩ wakwa nĩ mũrĩe na thakame ĩyo. Rĩu ndahota kũherwo mehia mothe biũ. Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ. Rĩu ndathekerera Ngai itekũmaka, amũkũrĩ na kĩnini kĩa wĩya wakwa. Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ. Tondũ wa thakame ĩyo nĩngũgĩa hinya. Thũ cia ngoro cianjĩra nĩngũcihota. Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ. Ngai thakame ya ũiguano nĩngenetie ma. Nĩtũgathe Jesũ mũno na ngoro citũ. Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ. Ndihota gũcona karĩ atĩ
twana tũtũ mwendete mũkũri nĩ inyuĩ mwĩ manage make ũthĩro tonjete ũthaya kĩwarie noguo magathakara manage make akogania amatware gwake arĩa ega na atheru arĩa anakũra magathero tonjete ũthaya kĩwarie noguo magathakara manage make. Rekei tuge ciugo cia ũhooci harĩa kĩanda ikanĩtwo gũgĩprojectĩrwo ithuothe hamwe kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai o igũrũ na kuothe kũgĩe na thayũ andũ nao maiguane nĩ tũkũgoca ningĩ nĩ tũkũgatha na nĩ tũkũrĩria andu nĩ tũgũkumia nĩ tũkwĩra thanda nĩ ũndũ wa mwago waku mũnene wee mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ Ngai mwene hinya wothe mwathani witũ Jesu Kristo mwana ũrĩa waciarirwo wa mũmwe wee mwathani Ngai gatũrũme ka Ngai mũrũ wa ithe witũ wee weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha wee weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha wee weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno ĩtĩkĩra ihoya ritũ wee ũikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe witũ tũiguĩre tha nĩ ũndũ wee nowe mũtheru wee nowe mwathani witũ wiki wee Kristo hamwe na roho mũtheru wĩ igũrũ mũno mũno nene-inĩ wa Ngai ithe witũ. Amen. na rĩu nĩ tũgũtwara mathĩna maitũ mothe mũtharaba-inĩ wa Kristo na ũndũ wa gwĩtĩkia mathĩna maitũ mothe Twamaikia mũtharaba-inĩ wa Kristo. moritũ maitũ mothe Twamaikia mũtharaba-inĩ wa Kristo. mawĩra mothe ma caitani Twamaikia mũtharaba-inĩ wa Kristo. nacio ciĩrĩgĩrĩro citũ Tũcigĩte harĩ Kristo ũcio wariũkire. good nĩ twakinya service itũ mũthia Ngai amũrathime na amwĩke wega na amũmenyerere njĩra-inĩ cianyu na muone wega nĩ mwahe ngeithi amen keitũ mwahe cia kanitha kana cia family amen keitũ hoe na rĩu ndamũneana moko-inĩ ma Ngai mwene hinya wothe amũrathimage na amwĩkage wega Ngai arotũhe ngoro ya kũmwenda na gũtambũra hinya wake na ũhoti wake na nĩguo ithe witũ wa matu-inĩ akaharũrũka gũtũrathima na gũtwĩka wega inyuĩ arĩa mwendete Ngai tũra mũmũtungatĩte na mũmũkenagie nake Ngai witũ amuongerere matukũ na muonage wega thĩ ĩno ona ihũire ũru twaririkana Reverend Jane twamũhoera kĩrathimo gĩaku kĩnene ũmũgitagĩre ũmũrathime ũmũhe hinya ũmũhe ũũgĩ no twaranage hamwe nake agĩtungata mwĩmuto ithe witũ twahoya favor yaku ĩrĩa ĩheanagwo tu nĩ Ngai ũmũikũrũkĩrie na ũndũ wa hinya waku thengio nĩ rĩ leaders aitũ thiĩ na mbere na kũmarathima na kũmahe hinya nĩ wega Ngai witũ wa igũrũ nĩ kwĩheana kwao oya Kaigai moko-inĩ maku Ngai ũcio ũrorete kũritaya twahoera mũthenya wake ũhotani mũnene na kĩrathimo gĩaku Ngai ũkamwĩtĩra andũ aku baba witũ we ũthuthuragia ngoro na wonaga mawĩko ma mũndũ kũrĩa hihi mũndũ angĩaga kuona Ngai ũkamwĩtanĩra ndũkanamũconore tondũ ndũconoraga andũ aku ithe witũ thengio nĩ kũmũkinyanĩria ritaya ena hinya waku oya department ciothe cia kanitha ũyũ oya atongoria othe a kanitha ũyũ mwathani ona athuri a kanitha baba witũ ũmarathimage na ũmaheage hinya na ũmahe ngwatanĩro awa mũthingu akristiano aya othe nĩ aku mwathani ona arĩa matanahota gũka nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte Ngai ũmakinyĩrie wega waku na kĩrathimo gĩaku twahoya ũhotani waku wiki ĩno tũrambĩrĩria tuokĩrĩra wĩra wothe wa ngoma
na mibango ya shaitani maheni make marotoma ithuĩ twĩ ciana cia mũthamaki na twĩ makĩria ya toria tondũ ithe witũ nĩ atũnyitĩte guoko gũtiramakania maũndũ marĩa tũragerera ũndũ ũmwe tũĩ matigũtũra ihinda nĩ rĩroka Jesu ũtwarĩre riũa rĩa wega na tondũ nĩ tũramũkĩrire ũtheri ũcio nĩ ũraria maũndũ manene ũmũrĩkĩte nduma ĩgathira na nĩ tũramũkĩra ũtheri wa Jesu thĩinĩ wa mĩikarĩre itũ Mwathani kũrĩa twanahotoma kũrĩa twanacoka na thutha Baba nĩ ũratũikia mbere na ũndũ wa tha ciaku moko-inĩ ma Ngai nĩmo ndamũneana amũrĩithie na atũre Ngai wanyu na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩguo mũtũre mũmenyete Ngai onake mũriũ wake Jesu Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gĩtwaranage na inyuĩ na gĩikaranagie na inyuĩ kĩrathimo kĩu Ngai ũgakinyĩria ciana cia ciana citũ kuma rĩu nginya tene na tene. Gĩthiĩi mũgatungate Ngai wanyu. Amen. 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 Onei ne wendo tariatia Ngai witũ atwendete naguo twatwĩkire ciana cia Ngai nĩwe magegania Mwathani ĩnihutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ na nĩnjũĩ wea guoranĩrio tũkahanana nake Jesũ ĩnihutia